Yes, karibuni sana erori na thikĩrĩria kũrĩa mũratwĩrorera gũkuhĩ na kũraya tũkwenda kuoya kamweke ga kũmũnyita ũgeni na kũmũtambũra angĩkorwo mũratwĩrorera rũcinĩ mũrĩega rũcinĩ, angĩkorwo nĩ afternoon kana nĩ mĩaraho mũrĩega mĩaraho, na angĩkorwo nĩ ũtukũ rĩ, nĩ ũcio ũtukũ wanyu nĩ mwega, mwatindia wega na mũrĩ arathime nĩ ithe witũ. O tũrĩa tũkwĩraga oro mũthenya nĩ atĩ Ngai angĩgakũrathima na mũthenya mwerũ ukamenyaga Ngai ndarĩkĩtie nawe. O tũrĩa twakwĩrĩire tũrĩũkaga mũthenya wa kerĩ wa kiumia tũkaria ũhoro wa maũndũ marĩa makoretwo kuo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona nja ya bũrũri. Na mũthenya ũmũthĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ tũngĩrunga, but tũkwenda kũmahe kĩongo mbere maũndũ ta merĩ ũguo kana matatũ. Ũndũ wa mbere, kanitha no ũrakĩona maũndũ marakĩthiĩ na mbere ma kwanĩkwo kwa andũ aya maragĩtwo Thedekia. Thedekia nĩ ciumĩrĩte mũno. Nĩ ngũririkana hĩndĩ kĩndũ ta mĩaka igana ona mĩhĩtũku he video twekire na Apostle akĩndikĩrĩra mbara yarĩ nene mũno na agĩthiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ na akĩharũrũkia bendera. Mũtiakĩgũthire mbara ya Thedekia, mũtiakĩgũthire video thutha wa kuonwo mũno mũkĩthitanga na mũgĩkatĩ ũrĩa mwagĩkire nĩ mũkiũĩ, no tũgĩcokete o rĩngĩ tũkĩaria ũhoro wa maũndũ macio. Number 2, kaũndũ ka tũkwaria ũhoro wako nĩ kũndũ president witũ aragĩthiĩte, ndamwĩta witũ tondũ nĩ witũ nĩwe twĩ nake kwa ihinda rĩrĩ, kũndũ gũgĩtwo kwa Bishop Mwai Edward, na arakiuga nĩ akũheana milioni 100 gwaka kanitha, mwende kana mutiende. So na maũndũ mangĩ makĩyumĩtie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na tũkĩmenyaga Apostle akoretwo akĩhana atĩa mũndũ wa Ngai. Yes sir. Ndĩ thayũ na ndĩ mwega. Karibu sana. Niĩ na ndĩ karibu. Na no kowe mũno. Ndĩ mwega, ndirĩ mũnogu, ndĩ sawa. Ndĩ sawa. Akĩhore kana nĩ kwĩrorera. Nĩ kwĩrorera. Nĩ ndirikanaga rĩmwe. Yes. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Simon K. Yes. Na mũndũ ũgwĩtwo Kaburi. Nĩ twaririe mũno topic icio cia Thedekia. Mũno twaririe. Na ngĩtangatha ngĩthikĩrĩra wo. Nene. Maũndũ ma Ngai makoragwo mahiana ũrimũ. Right. Anything that you do pertaining God to man looks like nĩ ũrimũ. Gĩcoka ngiuma hau niho twathire Kĩrugoya. Twari na crusade ya Kĩrugoya. Tũgĩthiĩ tũkĩhũrwo biũ, tũkĩingatwo kĩwanja. No nĩ ndahotire kwambata tondũ ndathondeka crusade hau nĩgetha hote kwambata Mount Kenya. Ngaruta bendera ya Thedekia. Nĩ ndahotire kumanage na ndathire nginya kĩrĩma na tũkĩruta bendera na tũkĩmĩcina. No nĩ twahũrirwo mũno tondũ twarĩ tũthi tũregane na njohi na Thedekia. Tukĩthikĩrĩra mbara ĩyo rĩ, niĩ ndeciragia nĩ kũ-incite andũ maumire barabara na mathĩgĩtwo nje kuga Thedekia must go, Thedekia must go, Thedekia must go. Tukĩra na igwe ya Simon rĩ, twaririe na ndaragia na ũrũme mũingĩ mũno na ũcamba mũingĩ mũno. Andũ nĩ ma-expectire joy action tondũ andũ aingĩ nĩ mahũragĩra thimũ kuma London te pastor wa UK wa ndakĩhũrĩra thimũ no ũhote kũnihintĩra Apostle fulani kana no Thedekia. Apostle fulani ngĩmũria ta karĩ biacara ĩrĩkũ wĩyo gakoragwo waku. Ĩrenda ndĩmũhingĩre ng'ania arĩ na andũ specific. Ng'ania na rĩu ngĩigua atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ akomete na ngero 10 na agacigwatia mũrimũ. Rĩu rĩ endaga arĩ specific. Ng'ania rĩ no akorwo Thedekia. Rĩu ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ korenda investigate. What are you trying to clarify? What are you ndikĩũragĩria gũkinyĩra nĩ mbegũ ĩko nĩkĩ kokoretwo ũyũ wa nĩ mũndũ nĩ waku na nĩ kũmeka nĩ athiaga. So for them many people meciragia nĩ onanie. Ndeciragia nĩ kumĩra na mathĩgĩ twĩre andũ tũtangathe Thedekia nĩ maya, but what I did tondũ ũndũ ũcio nĩguo njokete kũrani much later. Maũndũ maingĩ marĩa ndaragia rĩ niĩ ndaragia marĩ very physical. No nyita tondũ ndiarĩ mũkũrĩrĩru mũno. It's just a year or 2 years ago. But graduation ya maũndũ ma Ngai ĩkoragwo very fast. Na nĩ ũndũ ũtangĩkorwo mũgĩ mũno kũnyita kũmenya ũrĩa gwathi na mbere. You'll be left hanging. We mwenyewe ũraheana ndeto icio you'll be left hanging. Number 2, ũkĩheana ũhoro wa Ngai nĩ switchagwo off. Nona na wigekirite solar na wekera power ya kawaida. Wako urenda kuhuthira power ya kawaida ukeka kinyamo kimashini kio. Gacenjia ugaswitch kuma mwena ugathi mwena uyu. So you are switched. So most of the things ukorogo kiaria ndukorogwo kiaria wewe.
nigwetikania tondu na maundu maingi muno na twanaria na njokaga guthi mucie kwirorera kugaga kana na saimo tokona saimo ndathia muno kwirorera ndathomire maundu maingi nani isi maundu ni niheani niwe waririe no ndathia gwikara nyumba gete-ini thikiririe ngarani undu ucio ngi haya ugu niguo guthiaga riu ungiangorire office ri gwakwa nyumba ri utuku thaa 8 ngirorera ri uikare handu ni ungiamakire ungionete ndateire mbao haya ugu niguo guthiaga haya timatherikia yani ni ndirayariria tondu ni ndiraigua mundu ucio uraria haria ni akiaria akidescribe na matherikia mekaga haria andu mari na thibitari ikoragwo haria Westlands ya matherikia magwatio mirimu ndawa iria maheagwo kwe pastor ngi ukoragwo San Francisco ndikanetagwo ngugikanetagwo kiruta kiu uguo uria wahetwo mbeca ni USAID ahingure ni ahingurite kuria Githurai akahingura ka Wangware ni manjitie kinya program ya kucenjia sex organs cia ciana na andu aria marenda gucenjio matuike tuiretu ni manjitie ni mari na funding njega issue nene ni atiriri maundu maria mothe ndaririe ndacokaga guthi kumathikiriria kuigua u niguo ngwaragia nginya ngamaka nginya ngona ta ngugirwo rucio ni borithi nwanyita na ngemakira ngathie ngakoma ngeterera ngiro ngona ndinagirwo rucio ningi ngacoka okuo ngarumia ngathi guthikiriria uria ngugaga in short ndenda guthari kukwira atiriri maundu ma Ngai makoragwo mari urimu muingi muno matiri uge yani ti maundu maria ithu tukorwo tugika ti maundu maria tukorwo tugeciria no ukorwo ukiaria maundu macio wari ugeciria marekeka rucio ucoke wekare uigwe maundu macio ni manja gwikeka 3 years later wanyita tari maundu maraira twamarite tene muno na tukiuga he mundu wa Djibouti no gacinda mundu wa Djibouti na gutia ni Djibouti gutiari ndariho raira nowe watagadita nowe wari ikare gwatukaga ndari na opponent no ithe turari horo wa mundu wa Djibouti andu makauga atiri ka mundu yanyuaga bangi iriku na nikio ngwiraga at some point ni wega muno kwaria kigo uria Ngai arakwira don't fabricate don't add don't remove aria tu uria waiguitheka ne Ngai uraria aria tu uguo ndukende guthi gutindika uhoro ucio nikionaga andu aingi 90% ya andu aria makoragwo ma content aria mwitaga content maoke content ni cianyu andu 90% maugaga indo tiria jariti ni setaga agenda nwanyita ndaceti agenda riu niguo kaigwa rucio he mundu umira na ndumereri Ngai arauga ucio ngi akaumira ni tariki 25 ucio ngi akaumira ni tariki 22 ucio ngi akaumira ni tariki cigana ucio ngi akaumira yani ukona ni kumira hana fi nwanyita ndakira magakira tondu hari kindu kimwe ngoragwo nakio ati ndiaragia njarie na ndikwaria tondu ati niguo tuingire TV ni kana tuingire haha ngwaria tondu Ngai ni aranjira njarie na no nginya ahe facts cia gudregwa no gudirakwira riu no nginya ngena facts na ngena understanding ati ni Ngai wauga beyond that ndigiaria ono ngejekatia ono ngehura no gukira tondu kindu kia mbere ti popularity ndiraciria I'm not crowd chaser ngoro ndikanwa ka Ngai nikio njuga ndi commander I command spiritual realms tari muthenya na twathire ria wathekagirira na Ngai angiro kuona ndiracia ndenda kunjitwo ndiho nginya gatuka kamuthuri ka miaka 19 yo Ngai akuone ndona hiro ta gucoka oh my goodness riu ri ndiracia ri niguo ndirarora tu video ndatumagira ani na guku tondu kuria ndungihota ku record ndungihota kuthie live no record ri utume tondu kuria mena restrictions nyingi muno ndi ka video kamwe ndekire ri ndaugire atiriri ndoka kurehithia peace nanyita ndoka kurehithia thayo thiini wa Russia na thiini wa Ukraine na America na Europe
niĩ na ngĩka maũndũ marĩa ndekire kũu tũgĩthiĩ nginya ngĩona Trump ngĩcoka ngiuma ethete Trump etagwo Putin ngĩcoka ngiuma ndauma rĩ ngĩhaica ndege ngĩoka ngĩkinya Nairobi rĩ ngĩona breaking news Trump nĩ ahũrĩra Putin na nĩ manjia process ya thayo ya sure wanyita njigaikaragĩte guo rĩ Sarisinski rĩ nĩ ũcio nake kũrĩa akĩhandwo kojara hado nĩ vice president akimwira rĩu weri nĩ ũgwĩtĩkĩra thayo kana ndũretĩkĩra andũ acio nĩ mena gĩtũmi gĩa gũkorwo mena guts ya kũmwĩra etĩkĩre thayo na gũtirĩ ũndũ ũngĩ no nginya etĩkĩre ceasefire nĩ tondũ nĩ bundu kĩrĩa arahũthĩra kũrĩa nĩ ya Mũamerika kĩbaro kĩrĩa gĩkũu nĩ kĩa Mũamerika silaha ĩrĩa ĩgirĩtie Putin aingĩre nĩ ya Mũamerika rĩu nĩkĩo maramwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrahũthĩra mbeca citũ nyingĩ na mbara ĩno tondũ meciragia atĩrĩrĩ Putin nĩ kamũndũ ga gũtindĩkwo oro ũguo na kara meciragia nĩ kaũndũ megwĩka ũhoro ũcio thire na ume na thiĩ magĩkora mũndũ ũyũ ndenyenyekaga makiuma hikĩrĩra sanctions makĩongerera ndakwendia maguta ndekwendia kano gũtirĩ kĩndũ ekwendia agĩkora mũndũ nginya ndarenyenyeka andareka nao magĩcenjia makiuga na kĩmera currency yanyu rĩ na dola cianyu rĩ gũkũ itikanakinye akwa nĩ mũragũra maguta mũkũgũra na mbeca citũ nĩwanyita makĩnyitĩra nyamũ ici andũ aya mũnene wa ũyũ warĩ mwene Chelsea Abrahamovich makĩhingĩrwo indo ciao magĩtunywo yachi ciao magĩtunywo indo nyingĩ mũno but Russia athirwo na mbere na gũikara wega na kũrĩa wega dana feel the pinch adala maravire ne pinch ni ala mekirire vikwaso ugethie Germany economy yethe othie Ngeretha economy yethe othie Russia othie Norway ko guothe Belgium Spain guothe economy yothe ndio wake ni undu wa Russia ko withdraw gwena iria indo cia nyina ithuĩ ketore hicito manyita maguta Russia niyo maguta maingĩ biũ maguta macio ekiuga ekihorera mo China kemura China gera maguta na economy ya China irabatara maguta maingĩ muno maingĩ na product nyingĩ na minerals nyingĩ muno ciamaga Russia so matiahotire kũmwenyanya matiahotire kũmwĩka ũrĩa mangĩendete ũrĩa mangĩamũhingĩre vikwaso nĩgetha oye moko na igũrũ rĩu irabidi o moke rĩu ningĩ mamwarĩrie na rĩu kũhanda gagatũmire mathii maingĩre mathĩna-inĩ macio getĩkĩre meherie troops ciao tondũ nĩ hagũkinya hakinyĩte kauga atĩrĩrĩ nĩ gwathiĩ beyond our expectation this is not what we expected sure rĩu maũndũ macio mothe ndarĩ kũngiuga tũrenda peace for me ona ndirakire rĩu ndĩ gũkũ nĩguo ndĩronĩa ka video kau nĩ ndaugĩte handũ peace ti kĩndũ ndabangĩte atĩ ndathi kũhunjia ndathi kuga peace na nĩho ndetire peace ambassador nanyita ndiĩkarĩte thĩ kana ngakoma ũguo tukũ ngauga rĩu kuma mũthĩ rũciũ nĩngatangatha peace ambassador nĩngadoka afana ngĩrekondi nĩguo ndaririe na ndiamenyirie nĩ ndeka atĩa nĩ ndaria ndacoka gũka kũmenya baadaye nĩ njaririe ũndũ ta ũcio ungĩka ũrore maũndũ maya ũrona Mathedekia na Kĩrĩ nĩ kũririkana tũgĩka interview nawe nginya ũkĩmaka igwendaga kũhoria kamera tondũ nĩ ndanjirie kwaria more and more about Thedekia na nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu what is it why do we have it why is it so powerful gĩkũgwetera gĩkwĩra nĩ kwĩna mabishofu kwĩna makibishofu kwĩna maapostle kwĩna mareverend kwĩna aini ni watheri malesbiani ni Mathedekia othe na tũgĩka kashow kamwe nawe video imwe na video ĩgĩkorwo ĩgĩpeak mũno ĩkĩanũrũ ĩgĩcoka oro rĩmwe ikiripoto na ekeherio yeheririo faster gukira video cingĩ ciothe you are right so what was the connection tondu yeheririo within 1 hour ni yeheretio na nĩonetwo nĩ makĩria ndũngiri magana merĩ yes so tondu ni twatachite twaguthite wega piu ni ndacokie ngĩhũrĩrwo tũthimo tũiganona mũndũ andũ maji identify ile makiuga makĩnjĩra I trade carefully your topic ndĩraria ũhoro wayo rĩ trade carefully it is a hot potato yes
niĩ ngĩmwĩra tondũ ti nyũkwa ndĩrahunjia rĩ na ti thoguo ndĩrarĩrĩria ũhoro wake rĩ wagĩkorwo wĩna guts come find me come akoĩ na guts na ngĩmwĩra wakoĩ mũru tondũ ndaigua ũrĩa ũraria tarĩ kĩhĩ kĩraria come I have a knife I'll circumcise you manga makĩona ũti wa gũticwo ũndakwereria guoyo ũti wa gũticwo makĩeherera rĩu rĩ twarie from the concept ya the reasoning ya ũthendekia tutigane na mathedekia twarie the reasoning the power behind your ũthendekia ũthendekia kuma tene tirigo wajia ũthendekia wajirie tene hingo ya Sodom na Gomora even there before rĩrĩa kwarĩ na fallout ya angels the fallen angels rĩrĩa araika mahĩtanirie na makĩgĩa amwe nĩ mathiĩ nĩo macokire gũthiĩ mwena wa kwa Lucifer na makĩnyita na Lucifer makĩnja kwa advocate issue ya Lucifer hau niho agenda ya Luciferic agenda ya kugarura system tondũ Luciferic agenda nĩ kugarura system ya Ngai kwĩngĩra system yake tondũ Lucifer mũndũ Adam athondekirwo nĩgetha oe na ithenya rĩa Lucifer tondũ Lucifer nĩwe warĩ ta prefect wa thĩ Lucifer nĩwe warĩ in control nĩwe warĩ in charge nĩwe warĩ supervisor rĩu in the wisdom ya Ngai makĩona nĩ mathondeke mũndũ ũhiana tao nĩgetha mamũnengere dominion ya thĩ nake Ngai na Lucifer maikare nako igũrũ nake mũndũ anengerwo no before that Lucifer nĩwe umaga igũrũ agoka gũkũ thĩ akahũra raundi agacoka kũrĩa igũrũ rĩu niendire ku maintain dominance yake na nĩkĩo rĩrĩa aiguire mũndũ nĩ athondekwo akĩmenya mũndũ nĩ wathondekwo no nĩ gũkũnina niho rĩu acoreire mama gĩthiĩ akĩiguire itunda rĩrĩ tũkĩragwo nĩ rĩa gatagatĩ no rĩu ũngĩthima kuma kũgũrũ harĩa nginya haha njohero rĩ na kuma haha njohero kwambata na gũkũ igũrũ rĩ ũkona gatagatĩ mwena ũyũ wa rũgongo na mwena ũyũ wa thĩ he harĩa ũmitĩire nĩ gatagatĩ so itunda rĩrĩ rĩa gatagatĩ rĩa mũgũnda gatagatĩ rĩ ndarĩkĩra mathabu rĩ ngona tarĩ handũ harĩkũ tarĩ handũ hau tondũ rĩrĩ rĩrĩa marĩkirie ũguo akĩigua ũrĩa igua tondũ njiguane kũringana na mabuku maya mahithirwo rĩ nĩ maikarangire kũu ngoma nĩ Lucifer himself nĩ aikarire mũno kũu tondũ nĩ erire mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ ngũcamia itunda rĩrĩ wĩigue agĩkĩmũcamia itunda mama ũyũ ndaiguĩte kĩndũ ta kĩrĩkũ ndaiguĩte kĩndũ ta kĩu akĩmwĩra tiga kwamba gũthiĩ reke tũcokere rĩngĩ akĩrũma rĩngĩ akĩmwĩra tiga kwamba gũthiĩ reke tũcoke akĩamba magĩikara atĩ nginya Adamu rĩ nĩ anjire gũcaria mũtumia kaĩ athire kũ tondũ athiĩ ena wiki igĩrĩ atarĩ acoka arĩa matunda-inĩ akĩrĩa matunda rĩu rĩrĩa aumire hau rĩ agĩikũrũka rĩ agĩthiĩ akĩra mũthee ũyũ atĩ we ai tũtwahĩngĩcirwo tũtwahĩngĩcirwo mũthuri ũcio waku njĩraga ũhoro wake rĩ nĩatũhĩngĩcire haha hena itunda bada magĩmwĩra rĩrĩkũ ũka tarĩ tũthiĩ na haha kĩanda Adamu akĩrwo ta rũma itunda akĩrũma itunda akiuga kai nĩ rĩngũ ndakoretwo mwĩrĩ wake atĩ harĩ kĩndũ kĩngiuma mwĩrĩ-inĩ wake aigue he kĩndũ kĩngiuma nĩ he mũcangamũko ũkoragwo he mũcuri mũndũ aiguaga Adamu rĩ akĩigua kĩndũ akĩigua mwĩrĩ wothe akiuga mami rĩu Adamu rĩngĩ agĩgĩikara mathaa ta merĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ anga handũ harĩa we nĩ hega no twĩke atĩ agĩikaraga rĩngĩ no twĩke atĩ coka rĩngĩ ririkana gatumia gaka rĩrĩ kahũrithirio harĩa nĩ Lucifer rĩ nĩ kadungirwo ihu nĩ kadungirwo ihu na kadungwo ihu rĩ nĩho rĩu Kaini aciaragwo nĩ mwana wa Lucifer Kaini wanyita
na umaikara ningĩ rĩ aciara Kaini rĩ rĩu tondũ Adamu nĩ akinyĩte handũ ha kũmenya na kũmenya cugũ ũrĩa hiana rĩ amakirehe mũndũ gwĩtwo Abel. No, the point here ira ndĩrenda kwaria nĩgetha to connect story ĩyo tondũ ĩtagwo circumstantial evidence nĩ ndĩrenda gũcarĩria circumstantial evidence atĩ rĩrĩa Ngai aokire gũcaria kanda ici tondũ nĩ ciorire nĩ morire maingĩrire na kũu matirenda nginya kũmũigua tondũ nĩ amahĩngĩcire nĩ agiragia mbũri icio na mũnyũ na we ndaracũna rĩu marĩa mathire rĩ Ngai okire akĩmacaria akĩmakora kũndũ akĩmoria mwĩkũ acha twĩnjaga akĩmwe no mwĩrire mwĩnjaga kamũrĩire itunda rĩrĩa ũcio nĩ Ngai story ya gũkonfirmira kĩ ti kanyamũ karĩa twĩragwo twarĩkarĩrwo atĩ gaka kahatire ha acha nĩ maheni rĩu rĩ Lucifer agenda ya Lucifer rĩ all along akoretwo akĩenda overthrow man tondũ man nĩwe waheirwo dominion. Genesis chapter number 1 verse 25, 26, 27, 28 na nĩ tũmbe mũndũ hiana ta ithuĩ na makĩũmba mũndũ hiana tao agĩcoka Ngai akiuga nĩ ndakũhe dominion dominion nĩ kuga nĩ ndakũhe roho wa ũthamaki nĩ ndakũhe ũthamaki ũthamakĩre indo cia rĩera-inĩ indo cia tĩri-inĩ na indo cia gũkũ maĩ-inĩ. So dominion niyo yari na Lucifer. So from there Lucifer ageria kunina mundu akiremo ne kumunina ri through trickster icio ekire ri. So what he decided ne kuthie na long iyo yari short term attack agithie na long term attack. Kuthi long term attack ni kuga atia nigetha mundu ndimweherie process ini ya Ngai. Wanya to ni aria realize process ni ya nambere ni ya Ngai na ndungĩhota kũmĩcenjia akiona the best thing ni gũcenjia process ya Ngai athondeke process yake nigetha the structure ya aliens igoka akiona rĩu akifundithia agĩkĩra some magic power tondũ sex ni altar sex ni kigongona. You're right naguo gukoma na mundu mukari we mundu rumeri no kyo kigongona kira kirutagirwo guo magongona ici ciothe tukaga ha twikirite gauni na ndwe na thuti njega no kigongona gike nigetha coke hari kyo ri kana uthi hari kyo ri no nginya urute nguo ciothe wega. Number 2 no nginya turie maru mbere ya kigongona kiu ukinamirire Number 3 to ugo wagituria maru nikiti waturia maru riu wagituriria maru ri riu ugakiabudu ukajia gukiabudu ndio ndungĩnjũĩ njuyo ndio ndungĩnjũĩ ene watambaru ndio ndungĩnjũĩ Dio doge joyo na lu warikia yes ko submit o release bego na bego ni authority. You're right. Nanyita ukarekereria bego na bego ikoragwo eri authority todo niyo ina obi nanyita so system ya sex ni obi na ni kigongona kiri hinya todo kigongona kiu ni kio giakaga mauthamaki mothe marivovaga kigongona-ini kiu utonga wothe wathi urivovagira kigongona-ini kiu we urivovagira kigongona-ini kiu kindu giothe rona guku thi gitanitio na mundu kirivovagira kigongona-ini kiu tondu tiga ni kigongona kiu ndungire muoyo nigukuri nanyita tiga ni kigongona kiu maundu maingi urona magikika thi no matingikite nanyita riu kigongona kiu nikio kirehithagia ubi wa maundu na kigongona kiu nikio gitumaga kihiko kigie kihiko na giteke kihiko kigongona kiu nikio gitumaga andu marute wira nanyita kigongona kiu nikio gitumaga andu machangamuke na meke maundu maingi so
Lucifer nionire the power ya Ngai invested on that altar. Nanyita. Na akiona this altar niwe etumaga maundu mekike positively, maundu mathie na mbere, uthere muthie na mbere, na urathimi wothe wa mundu ugeragira kigongona-ini giki. Nanyita. Tondu rire muciari riria akurathima aneana mwari na kwi mundurume ungi amuneana geke atia akarugia ucuru aca muciari ucio ni amenya ithe ndaramenya uria mwari athi gwiko yeni nwanyita ndamenya shughuli ria ya mwari na magaikekeranga haiare kajokia tari agia mwana kwa jamaa mumagagia kinya na gatanda tondu kau ni crucial na ni muciari yeni handu haigwe thoni akaruta mwari njaga nwanyita na akaruta murio njaga akamanengera gatanda akamera muthi muciarane exactly tondu mararĩrĩria ũhoro wa kĩgongona. Yes. Nwanyita kĩgongona muciarane nigetha murehe nduo baba neanaga kĩndũ nigetha agatuo nena mwari nigetha agatuo na mamitaguo ukona the concentration ni ya kumagnify na ku make the kĩgongona gĩkorwo gĩkenene. So therefore waika ikuruka riu ukona atiriri kĩgongona gĩkĩ Lucifer akidiscover gĩkĩ kĩgongona nikio mwena ũyũ niguo uratuma process ya Ngai yĩkĩke nake akirehe process yake. Okay. Nigetha counter attack eno enge process ya Ngai. Okay. Riu akevest powers tondu na Lucifer ni ari powers akevest powers thĩinĩ wa ũthendekia. Wanyita at anabii aingĩ wigwa metaga prophet so and so. Wanyita prophet so and so, bishop so and so, apostle so and so. Arĩngĩ mahotaga onaga me very powerful aduta Bushiri aduta Albert Angel aduta ria South Africa nigetha magie na power yo mathiaga kundu gugwitwo ona hunjia ingĩ muno Kenya njũĩ mathiaga kundu either mathiaga Ghana kana kundu gugwitwo Benin. Benin riu niko kuri na mundu ucio munene wao urio maundeinaga nwanyita pastor urio maheaga powers kana kuria marutaga maroho macio ma powers. Riu mathie kuu ri taru he pastor mu Kenya ugaga uraro mathie kuu ri athiaga agatwaro Karumu ekonina thikũ ithatũ kana inya Karumu kau. Riu ari Karumu kau ri agasamonero demons ciokaga in form of an angel. Cikoragwo ci either kenda kana 10 cigasamonwo ni mundu uyu no cikoragwo riu ni araika foreign angels tonio makoragwo makuite authority yo. Riu ugoka ukaruta nguo ukerorute nguo ni ugucererwo ni araika. Riu waruta nguo ukerwo ni ugucererwo ni araika ugakomio gitanda. Araika acio kenda gutire mundu utegukumuda. Gutire mundu utegukumuda ukamudwo umuthi rucio gatindwo kimudwo okio gatindwo mulaika ona hinda riake mulaika na hinda riake thikũ ya kana ukamudwo riu niho riu ukero ni wa install ni maku install power. Wanyita mundu ucio oka ma prophet macio riu ukoraga nginya agakuhe nginya gacagi gakwanyu nginya namba yaku ya thimu ni arahota tondu araika aya ni makorogwo area kuu wathie tondu ni agukenio araika aria arithia nao tondu kumania na hau egutura mundago. Riu atio matimundaga atumia makoragwo na atumia no makoragwo mekire tu maceremonio wanyita riu ona riu ukatuika recruited na nigetha kigongona giki githie na mbere na power na authority yakio ri na githie na mbere gukorwo kithie na mbere na kuongerereka ri riu ugatumwo nawe uthie umude andu as much as you can. Okay. Todo oimuda pawe kuongerereka oimuda pawe kuongerereka oimuda pawe kuongerereka. Nwanyita nikio taru kahinda karari ho he mabishop meri marendaga kuragana ebio tondu
Bishop uyu ri no urari chairman wa Umudi nanyita riu akionekania aremererwo ni wira yes nanyita kĩoneka ndara perform tondu Umudi ri uria uraingĩha ri ni wakaga kĩgongona kĩa ngoma in a country okay nanyita ni wakaga kĩgongona Umudi waingĩha ri Umudi ucio nona bonga point o Umudi ri wacokanĩrio in the spiritual realm ukaraise kĩgongona kĩa Lucifer kĩkagĩa hinya okay so the first thing bata wa Umudi ni gutuma ni kuhe kĩgongona kĩa Lucifer hinya ugikira hinya toguo tuthiaga kanitha-inĩ tukainamirira tukauga kĩgongona kĩa mũtharaba kĩgongona kĩa thakame ya Jesu uguo na kĩgongona kĩa Umudi ni kĩgongona gĩa gutuma territorial powers cia Lucifer ciongerereke nigetha maundu maria marendwo mekike in the spiritual realm mekike and also in the physical mekike tondu riria riu wa mundu kĩgongona kĩongerereka uthiaga tweheretio wa mundu weheragio kuma process-inĩ ya Ngai utigithukanagio na Ngai wanyita riu wagia na andu aingĩ mekumundwo oguo niguo andu aingĩ matigithukanio na Ngai oguo niguo kwagĩa na kĩgongona kĩnene gĩa kũnina kanitha tondu ni kĩmonista kĩambaga gwakwo kana gĩakagwo nigetha kanitha ĩgathira nigetha riu ngoma ri ni athiaga kwa Ngai kuhoya rutha akenda gũkwataki Ayubu rĩrĩa athire kwa Ayubu athire kũrĩ Ngai akĩra Ngai Ayubu arakuinamirira tondu wakĩrĩa ũmũnengerete nake Ngai akĩmwĩra ũyũ ndangĩcenjia ndioe kĩrĩa ũrenda ndukahutie muoyo wake ndioe kĩrĩa ũrenda ũyũ ndangĩcenjio ni wakwa tondu nioe mũndũ wĩna ngoro ya Ngai ndacenjekaga na ni mũndũ wĩna power so nigetha ngoma ri acaragia uria egũtũ accuse accusation ri ni gũcreate kĩũndũ gĩgũtũma ũhĩtanie na Ngai nigetha ũgĩthi kwĩra Ngai akũrathime ri ngoma karũgama harĩa na evidence mundu gwetwo fulani ni Muthedekia maraire makimundana amundite ng'ania kamundang'ania onake mwenyewe ekirite gakuniko tondu nimekira kwa gakuniko tundu wa mundu muno ni break ni twikaga ciothe riu hega kuniko mekiragwo na hau thutha riu wathi kana kamucakwe kamucakwe ni kanyamũ gaka kanyamũ kĩiria gĩkĩ twĩkĩraga iria gĩ mata atĩ kanyamũ twĩkĩraga ũguo nyanja wekĩra ũguo riu wĩkĩragwo gakunĩko na hau thutha wathi kĩrĩa wenda gũthiĩ Ruai ũkahingũra kakambia tor uguo niguo wonokaga ugacoka most likely mukonde waku wa itina ni ucomokaga hari undu ngimundwo ni mundu wina kiga kinene wina kiga kina mikiha icomokete riu igicomoke na mukori riu mukori ucio uria mekaga ri ucinagwo na kamwaki gathigara nigetha ucoke na kuu thiini aitha tware thibitari na turakwenda kwenda gutwara thibitari ri maigagira kiria kamwaki gathigara gucoka ungicina kamwaki kana gagucina ndugu Muthedekia riu Muthedekia maya wothe wonaga gũkũ ri ũguo niguo mahiana either na gakunĩko kana nĩohaga diaper riu arĩa ũrona maratinda makĩgweta ũguo andũ ma prominent aya ũrona me TV-inĩ macerebu ri andũ acio nĩ gĩko gĩtheri nĩ gĩko ũrĩa manangĩtwo riu Luciferic agenda ingagĩrĩra ha kĩgongona andũ mamundwo maingĩ harĩ kĩgongona nakĩo gĩkambarĩka kĩgongona nĩ maruta riu kũmundwo ri nĩ iruta nĩ sacrifice waruta and the more you do the more the powers you get the more you do the more you recruit riu nĩ gũkora bishop ũyũ mweri rĩrĩa aremereirwo ri wanyita gũkĩnengerwo bishop ũyũ ũngĩ mukijana kiasi wina megutha mundu barbaru wina megutha riu nake ri riu wira ni ararutire wira ni murutu
nĩ mũrutu athondekete gũthondeka nĩ na recruitment nĩ recruitete na he handũ mathiaga na hakĩrĩra ũcio mathiaga kũhũra kathirisam nwanyita hemwe tarĩu he kandenge celeb ya mũthemba ũyũ wanyu yarĩ kwa Bũyũ ĩkĩoyo nĩ ũngĩ harĩa kadeo nĩ ndĩramĩonire kĩaria ũrĩa yamundagwo nyoka mĩiguĩra rĩu the main agenda gũtirĩ kĩgongona gĩthamagia Ngai bũrũri-inĩ ta kĩgongona kĩu kĩa ũthendekia gũtirĩ kĩgongona gĩthamagia Ngai ta ũthendekia agathiĩ na akehera nĩkĩo wonire okire marakara kũrĩa Sodom na Gomora akĩra Abraham tondũ rauga tũtige kũnina andũ aya rĩ nengera mũndũ ũmwe tu nengera mũndũ ũmwe ũtarĩ wa maũndũ maya nginya na Abraham mwenyewe ndeneanire kuga nĩ niĩ ũyũ niĩ koguo nake rĩ albamu yes nĩkwĩ gĩgĩtũmire mũndũ gwĩtwo Jacob ang'ang'ane na mũraika nginya gũkĩe nĩ no itũra rĩu eciragia nĩ mathendekia rĩu aikarire rũthingo-inĩ etiranĩtie na rũthingo mũraika ng'ang'anire nake ũtukũ mũgima mwĩra ndũgarũrũke ageciria nĩ kũmundwo arenda kũmundwo agaikara rũthingo-inĩ akeyambata Jesũ ũguo nginya rĩrĩa mũraika gonire nĩ gũkĩire n'ũyũ araika mokaga ũtukũ mũno araika aingĩ mokaga ũtukũ kũrĩa araika mokaga a ũtukũ tu rĩrĩa monire jamani arehire thĩna rĩ akĩmuna kũgũrũ nĩgetha agwe rĩu aunwo kũgũrũ rĩ eciria rĩu nĩ ndakamatwo akĩona kĩmũndũ nginya gĩtĩramũkaga mata nĩguo oririe akĩona haiya kauma mũraika akĩmwĩra we meni tiga gũthiĩ amba ũndathime we so mothamaki mothe kana power ya kũgĩa na kanitha ĩna andũ aingĩ kũgĩa na biacara gũtuĩka president gũtuĩka minister gũtuĩka influential gũtuĩka mũtangathi wĩ gatũ ta rĩu Kenya gũkũ kwĩna atangathi ta atatũ ũguo me gatũ maraiguĩka kũiguĩka nĩ andũ a kũu aini wĩ gatũ rĩu wamundwo na thutha nĩ ũheagwo powers extraordinary nwanyita angels acio nĩ makũhũranagĩra njĩra magakwambararia rĩu andũ ta Diamond ũkaigua maraingĩra kĩwanja andũ makagũrũka nĩ ũthendekia ũrĩ power ũthendekia ũrĩ mbeca nĩkĩo ũrona aya tarĩu matũragĩte metĩtie andũ mbeca tũcangĩre ng'ania twĩkĩre ng'ania tũrakĩra mũndũ nyũmba ũguo nĩ power ya ũthendekia kũhota kũgĩa na influence ya influence tondũ ũthendekia nĩ ũkũdoneteire power ya Luciferic power waria nĩ ũraiguĩka wĩna mũrũri rĩngĩ ka YouTube gaku kona nĩgatamba gũtamba tondũ wĩna mũrũri wanyita umanĩte na forces na powers cia ũthendekia so nĩgetha ũndũ ũyũ ũgacĩrĩke ũthendekia nĩ gũkorwo ũhũraga kũhũra na recruit as many as possible tondũ nĩ ta pyramid rĩu ũthendekia ũcio wagacĩrĩka thĩinĩ wa itũra fulani itũra rĩu rĩothe rĩkathaha ngoma kagĩa na position ya gĩikaro gĩa gũikara agoka kanitha ta ĩno ũthendekia ũkaingĩra kanitha ĩno ngoma Ngai akathama nĩgetha agĩe na Lucifer akagĩa na foothold ya gwĩkinyĩra nĩgetha rĩu andũ othe magatano magatuĩka akũmundana rĩu nawe we ũratongoria kanitha ũkaheo more resources nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũadvocate ũndũ ũcio na ũthiĩ na mbere na gũtũma ũndũ ũcio ũgacĩrĩke na tondũ ũthendekia nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ mũno rĩ na mĩrimũ yũkanaga na ũthendekia rĩ rĩu magacoka ta rĩu harĩa Westlands nĩ harĩ thibitarĩ ĩthiagwo nĩ mathendekia macio mothe acio arataku othe nĩndatangathĩte ndakwĩithĩtio twatogire ya Wesley nĩyo gatũmire tũhingĩrwo tondũ rĩu mũndũ ũcio ndikanetagwo Reverend Ngũgĩ ndikanetagwo Reverend Ngũgĩ kana Kimani nĩ ngũkororera haha nĩ ngũkwĩra ũrĩa etagwo no akoragwo San Francisco most of the time kana Seattle rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ athiaga akagĩra mbeca kuma Rũraya agoka rĩu thibitarĩ ĩyo nĩ ya gũtiriti nĩ andũ prominent mathiaga nginya ma minister nginya ma president
nginya ma deputy nginya ciana cia ma president ukoraga ciothe cikundu kuriku mathetheki-ini tondu ni click powerful click in authority nene muno na nigetha macapture nita ya mafioso nita ya drug dealers is all the same illicit sex illicit whatever it is. This being a formation of a cartel yo ni penyaga taru ni penyete Kenya thirikari-ini ya Kenya tondu 80% ya mbeca iria ciekire campaign ni cia mathetheki na kindu ta 60% ya members of parliament ni mathetheki andũ me CEO mathirikari-inĩ ma CEO andũ me manager ma what prominent people ni mathetheki wathi kwa business fraternity ni mathetheki riu uga prefer handu ho neane mami wanyu heane baba wanyu ukaniana thetheki ukainamurwo warikia kuinamurwo riu nayo uthamaki-inĩ wa nduma ugakurehera indo cia nduma tondu wakorwo wa connectwo na the queen of the sea wachoka wa connect to the queen of the heavens na wa connect na queen of the land wanyita maagenti magoma maria main unao magago commandera indo cigoka tondu mena resources ciao magago commandera indo ciagoka riu andu aige kire gitumite macerebu maingi maingire thiini wa uthethekia nigetha makomandero indo cioke ndika nda exhaust uhoro ucio wa na twana muhauri hari ndu twikaga na no wega tutherio ndu ucio hihi kuringana na our wisdom ono ko wina mukaguo kana wina mutumia waku good wife kana whoever let's go by good wife the moment wako nawe jigua kigaga ona kigio na muhiki gitingiruga maringi that is like here never example imwe ya mundu wari minister na wale deputy president wa Kenya na niakwire tukoretwo na deputy vice president maingi makuo no ucio nake no agikuire ndakiri muoyo riu ri mundu ucio ri ariheirwo school fees ni mufea okay wanyita agitwarwo America dikani Harvard kana ni Massachusetts either one of them kuria thire kumundwo eto ni yake hero school fees ni athomire na uyoka gukwa ri mundu ni gucokia guoko kure ti gucokia guoko iyo niyo system okay ona pope the Vatican iyo niyo system niyo kigongo na kile mahuthagira ku glorify wanyita it is part of the glorification system ya gutuma kigongo na kiambatire riu riu nikio mararihira andu aige school fees mathi kumakamundirwo mbere right ni kuri isikigongona riu father uria wa mutumire muthuri ucio kuma guku ri atumwo riu na kuri ari athire agitwe akigarurwa agituka muthethekia mundu ucio arakuire agicaria ciana okay wanyita na iria agurite ri sikimenyana tutire related makeja kumuda nao makiwa ri tucenjie system tuthina guku mbere neguo wanyita na there are many people who are frustrated na muthethekia wanaguthwo na thutha mikiha ya gutuma kiga giaku kirugame wega ni gukwe kuaga njigua nego shiftaga from shiftaga tondu the moment bewe ya mundurume yaikira thiini wa mundurume wanyita tondu bewe mundurume thiini wake ena chromosome cietagwo atia Y chromosome wanyita agicoka agirwo Y chromosome ya mundurume onge ithiaga eka alter system ya chromosomes eka alter system ya molecules ya kaundo kage cietagwo eka alter the entire system ya formation ya mbegu cia undurume riu cianyitana ri cikaja kuringana ciga produce X okay wanyita ukiga giaku gikakua igekuite wanyita kiga giaku riu gitingirukama tondu bado he mikiha na haha thethekia-ini ri hari kamukiha kahiana tari rutumo wanyita ti haha thethekia-ini kuma thethekia-ini wambatite uguo ri ni hari karutumo kari karutumo uguo gakoragwo hau yari
Riu karutumo kau ri niko kari na mukiha uria connectaga na tombo. Okay. Todo kiga kia mundurume kioparitaga na straight from the brain. Exactly, you're right, niguo. Nanyita. Riu mukiha uria uthiaga nginya straight to the brain niguo riu watonyia na guko thutha thendekia-ini utuaga mukiha ucio. Okay. Riu kumania na how functionality ya brain na kiga ikarugama. You never do kushoka, yani tombo na kiga itira communicate. Nanyita. Ugo kiga kirugamagio ni tombo. Itirugamagio ni muscles cia mwiri. Tondu kiu kinokio kiria kiga kirukihota kurugama ceni na gitire ihindi. Review. Tondu connection ya kiga ni tombo. Ni tombo, yes. Na kihuthagira direct blood ya kiga yumaga directly from tombo. Nanyita. Nikio onaga maheagwo Viagra. Tondu Viagra ya hura ngoro. Viagra ni dawa ya ngoro. Iheagwo andu aria ngoro ya rugama. Nigetha yukirie ngoro. Nigetha kana iria mena low blood pressure. Nigetha yukirie. Riu riria we wameria Viagra itumaga ngoro yaku itengere. Ya tengere gatengeria tombo-ini kiga gikarugama. Uthuya gathituka yes agathituka akauga yes moyeyo akaga sisi atutaki mayeyo kiama no kanu nanyita riu ndanyita riu system icio nicio Lucifer ageragia nigetha wakua riu reasoning ya ni tuma tuguthia kwa reasoning ya uthedekia ni k yuma kiuria giako kiuma hau reasoning ya uthedekia kana purpose ya uthedekia ni riria riu marenga mukiha ucio bakamenya ndugutiri uciari ni wathira. Exactly. Manyita bakamenya taru mundu ucio wari deputy president arakuire tariki mwana wagicaragia mwana mathedekia maigere mana korwo thiini wa mathedekia maticiaraga ringi na maga guciara system ya Ngai ya procreation ni yakua. Uguo mutaratara wa kureci kigogona kia Ngai ni wekatia ni wakua. Mutaratara wa uria ugucoka uthie na mbere ni wake wa mathedekia na mathedekia maigiha uria maigiha noguo uciari uguthie wekete atia ucokete thi naho andu megwitwo Elon Musk magoka iguru, andu ta Joe Bezos magoka iguru, andu ta mundu gwitwo Gates magoka iguru tondu acio nio advocates ao thedekia. Okay. Tondu mendaga kunina andu nigetha marehe kindu gitagwa aliens. Nwanyita nikio na mundu gwitwo Elon Musk ni so enthusiastic ona robot ati niyo iratu mundu kana iradi kiria ona robot niyo irakanya robot iri enge ona riu maundu macio matari na umundu tondu Elon Musk ni product ya the foreign angels. Nanyita ugi wao ti wa earth ugi wao ni wa planet ingi. Okay. No magakorwo mari earth. Riu moka earth ri mokire ku distort earth tondu ni agents are planet ingi. Nanyita riu nikionaga makirehe nginya mirimo makirehe scientific diseases tondu ni ya kuria riu yoka guku ri igaturinga nikio riu megukora mena nyamu igwitwo vaccines Pfizer whatever Moderna indo ta icio ciothe ti cia guku na indo nyingi tore ndakwiraga cithondekagirwo ta riu cosmetics na nyamu ici mehakaga kanua ici menjaga butu na ici macuiri maingi he percentage nene ithondekagirwo iria-ini. Nwanyita he percentage nene ithondekagirwo kwa kuria kuu makoragwo riu that kind of percentage nio itumaga uthamaki uyu wiketia urugame. Parties wonaga urona nyingi ici citagwo white party. White party is a form of a recruitment. Ni andu mahetwo mbeca mari agents mundu gwitwo Elon Musk nacio istagwatia aliens. Aliens ni andu matari andu ni andu a bururi andu acio maciarirwo ni ma foreign angels.
they are a bit more superior gukira mankind. No mankind ari na power, ari na authority to no Ngai. No riu wakinya tumawara twa thi wakora aria Maksuba bagire riu ni raninire thimu. Ni uramenya uguo? Thimu ni irathirire. Riu mukuhuthira kanyamũ kahiana gacicio. Na muga communicate. Nwanyita. Ucio ti ugi wa guku, ni ugi wa kundu kungi. Ugi ucio niguo marenda riu kweheria mundu ma face out mundu nigetha marehe aliens. Na riu aliens ri ciko face out tondu jamba ni ciatiga gukuga. You're right. Nwanyita. Na tutu ile tutwirwa atiriri gutire mukanyano. Tukanyane twenyewe. Nwanyita. Riu kahega kagwa kaciaritwo ge kahĩ kaciaritwo ge kairetu nĩ gukora gakoreire nyama icuhĩte ni eherio. Nwanyita. So the Luciferic agenda na riu makanitha maingĩ matari guku Kenya makanitha maingĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno onacio riu urona marathi kwamũkĩrithio milioni 20 it's part of the Luciferic agenda. Riu kĩrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kwamba kũnotini atĩrĩrĩ hihi toko Ruto nĩ mbara arenda kwambararia ya kũhũra kanitha tondũ kĩrĩa gĩatũma athiĩ auge milioni ici twende ndakũnengera na wenda ingĩ ũke na pick up nĩ nyingĩ mũno kũrĩa State House. Niki mundu ucio ti mwaki atiga gwakiria ta tondu andu ni magathie kuu gwake kumukatiri ni magathie kumugeithia ri mathie kumugeithia gakorwo etete borithi ni ikahura andu aya wanyita kanitha ucio no wathira kanitha ucio no wathira okay riu nuho kaigwa riu ndeto ingĩ nyingĩ cikiumbuka akoragwo athiaga akaga damage ĩrĩa agekwo ri ni nene ukira riu ĩrĩa ekĩtwo nĩ Ruto tondu Ruto purposely nikunugithio muranugithio bara rugio ni rwahagirwo cabaci ni cia kunu kana gae ni acinwo itura igima ni ramenya kwang'ania kuri heka mulika yaga no iyo utuma andu mathiururuke kana andu meke ici maiko macio ri ni preparation preparation nigetha ko agitate andu majie ko demonstrate ko agitate andu majie bara. Wanyita. Riu ugacoka kubatare mundu mutu wa gutiriga. Mundu mutu ta wa wingi. Atirige awerure. Kaida. Riu this stories ya matherekia cia batete oguri. Ni cirabatara pia. Nigetha kigogora kia matherekia kirogame na kigacirike ri. Nikie bagwitiririo thakame ya mundu. Riu nikio andu mekwaja kwa incentive, mekwaja kwa hitio. Nigetha andu magono andu gimatemekane kana ige adakane yaiteka kigogona kiu ni kiarugama uthamaki uria mukwenda kuru ugateka maraigwa uthamaki ucio maragathayo maundu maya mathi na mbere uguo tondu ni kuhaririria tondu ni haha ni haria marauga kukufa muhava ani ta mali shabara matharikia maya mahiana mali shabara numero kama makwe no uthamaki wa thari ukarura kama mamenyekane ndo uthamaki wa thari yake tondu menda ni watu tondu maga aciriria uthathekia warura mawera uthamaki ni kwa thari kutigwa tondu wathi ginya kuri athuri acio kiama kuri matherekia wathi kanitha-ini kuri matherekia wathi biacara-ini kuri matherekia wathi muthigiti-ini kuri matherekia andu acio mareta ma prophet acio mareta ma bishop kuri matherekia so ukona ino ni bara iragwo kuma na thiini na kuma na nja
Twinado ni maratwarithio muno. Ni matwarithio. Marauga ati. Hari undu wanyita. Ni kuri mundu roga sauti kai. Sauti dikiri njega. Zerifa Pani arauga ni ndi kubanga ini dikiririe muno Eunice Njuguna irikai ya thuri twagithika Jack Mwangi. Jack Mwangi yeah. Jack Mwangi ndio. Tumetuweka sana lakini thanks tukushairiwa hanini huko. Tutina apologize. Niwe ukire na kiherehere na bomere. Ni sorry ni tushereirwo hii. Tuseirwo tutikwenda merewe nyihetie ni kumana huduma ona marakimenya ni tukiria kai mathendekia mande no nginya tanga nio magwithogothaga mita haya mundu gutu Timas Benson arauga thayu athuri de warware Jack Mwangi ruga sauti hapo kwa Ruto huyu ni mundu thuire Ruto Ajeni Mwangi amhiaga irikai athuri Shix Kapianga mwathani agocwa andũ a Ngai akumio muno Zerifa Pene na thekete muno ati umuthi mwaria ndeto cararuko pa mundu gitwa Gladys Muthoni irikai andũ a Ngai hiyo umuthi ni umuthi tuhe uhoro kiumburo Ani Joli Eunice tumutambure Monica Joli ramenya ni uriko Ani Joli Kenya Sihami Mugithito nitwakugeithia Mugithito ni jeshi ya Girigiri Massive nego no geithanie Girigiri sana nituragucerera very soon nituroka Girigiri nituroka ukugeithia turoka na agency Eunice Njoki Muthoni hedungata cia Ngai reke tuheo uhoro tumenye uma Monica Shiwo turore nako Purity Shiku atakiri wa ku Nicholas Mutunga from Kagemi Eunice Samuel Nyaga Shiro Making John Dungu Michael Mbogwa My Catholic Faith ucio niguo areita Kate Muthoni Volume Praise W Kiruka No Sound Jane Muthoni Benson Ruth Wairimu Sauti Samuel Nyaga na Shiko Dungu ni ingi muno na he mundu auga ha murathimo muno na mukage maita maingi maita ta meri uguo hari wiki Mwena wako na kwina Monica Njoki Kenya is judged already we need to repent and turn back to God. Yes. Tuna Esther W Mwangi 1 Peter 4 verse 17 judgment will start in the house of the Lord. Purity B life is spiritual. Mwaura Kenya imekuwa Sodom and Gomorrah. Winnie George it is not only Kenya it is worldwide thing. Helen M. May God have mercy upon us and change the world. Monica Njoki, there is one Kenya bishop. There is one Kenya bishop helps people a lot. God said he has already rejected him, but his members think he is a godly person. Elizabeth Jerry K. Tachokera. Monica Njoki auga atiriri. There is one Kenyan bishop. Hali bishop wa Kenya. Tafutahura. There is one bishop Kenya. There is one Kenyan bishop. Hali bishop wa Kenya. Helps people a lot. Uteithagia andu muno. God said he has already rejected him. Ngai awete ni amuregete. But his members think he is godly person. Na ndoke ashirika ake kana afuasi kana murugamira kana haria mathomaga ku. Cio ni murugamo wa Njoki. Cio niwe woiga na niwe uri ni bishop uri kwa itondo kina mabishop aingi. Yes. Wacera Jerry Mudrome aiguaga atia akihingurwo na thutha. Mahingaga na ki ria hingurwo ta ria thegere. Ikego na musako we. Irene James, almost 900 people watching with less than 100 likes. Thank you. Hamuko serious. Sasa Mary Madhangia, nonsense. Genesis 4:14, Adam made love to his wife Eve, and she became pregnant and gave birth to Cain. She said, with the help of the Lord, I have brought forth this. Do watu eta nonsense niki. Nduthi uthondeke yaku. Ndwa kana uke warie tuikare. Sasa gaturume atwira nonsense niki. Giki atari kirimo kia mundu. Nyo kiarie sense. Nduthi uke warie sense. Kugirohia ndoge shuka. Mary Mudhagia, Genesis 4:1. Winnie George, please let's like, share and subscribe to support Mary Mudhagia. Wapendwa tujisomee Biblia.
Annie Wajiro, if the Dekias are in churches, won't Christianity be viewed as a scam? No, Christianity can never be viewed as a scam. Mother Dekia is not a yesterday thing. Mother Dekia was there even before the Bible was written. When the Bible was in the scroll, the Mother Dekia walikuweko wakati wa Sodom na Gomora kitambo sana. Grace Ramoi Saitoti Kenywa Masharia Mwane Kirusi, oh God have mercy. Irene Washira, I hate Mother Dekia cause it is satanism, but hapo kwa Adam, Eve and Cain, that is nonsense. Wadau. Sasa si wewe utuambie yako. Kwani unatuambia ni mda gani? Tuambie yako. Wewe ni mundu tarahota kunyita. Athie nako mwaririo yega riu. Yathi ni ora. Monica Joki, Jesus Christ have mercy on us. Tuned Benson Bote, Rose Wageshi, Emily Muthianim, Matos Gits, Monica Joki again, Annie Waiharo, Robert Mbuyu, Purit, Irene Washira, Emily Muthiani again, Bobby Don, Matos, Bobby Don, Annie Wajiro lalero Saudi. Saudi ni kama imepotea. Tutiramenya niki kwani ilikuwa imepotea? Boni kama I sound daddy. Ndo ni marato goithia muno aya Saudi. Akwa taratiriri. Mavuto. Amekwenda kulia karamu. Nige eko jo notikiria sauti hapo kwa Ruto. Anyway, ndarakara. Ule gwiciragia. Gone. Okay. No ni arekebisho. It's okay. Iko sawa. Yeah. Ule apostoli. Abe ni kwa apologize twacererwo na twacererwo tondu uma na huduma. Na andu matingioka all the way na niguo makumite kuraihu, then you dismiss somebody. Andu mekumite Zambia. Yeah, so do we dismiss mundu kiumire kuraihu kimatirithio karujathia karareku. Adamara itoko mathondekagira nginya haria marithi gukoma. Yes. We are sorry for that matter. Yeah. We are not arrogant. We are just sorry. Todo this is part of what we are doing. Nice. Ndu mekumite kuraihu the cianaja. Na nitugetikiragia muno ko marora wega nigetha ni undu wa security reasons na rakemenya guko ni Jamhuri. Ugo, we are very sorry for that. Yeah, next time we will be so punctual as we had promised. Na on Saturday kana which day? Saturday. To promise ria doya either Thursday we create another day. Yes. Nigetha tumahe horo. Ndio nenda gukari una deeper riri. Na uhoro cio wa Adamu na Eve na Keisho marega nonsense ri. Ni ndiroka na mafuku. No mathomaga Biblia na ya mafuku 66. Ni thomaga Biblia ya mafuku mothe 100 books. Thina Ethiopian Bible, thina Apocryphy na Eucalyptus kana Apocryphy na ndoi. Ni Deuterocanonical and Eucalyptokoto. Koto icio. Na mafuku 17 extra. Exactly. Na mwerute guthoma Biblia na mwerute gwika research na mwerute kurikira kiugo-ini tondu tari ingikwira atiriri ni umenyaga Adam Eve tuwe muka wa mbere wa Adam ni wewe uguo aya matioi matigi ona makwambia kwa nonsense mekwaja nonsense tondu mamenyete kire mathomagirwo haria mbere ati Ngai tu polygamous Adam ari na mutumia wetagwo Lili of course na Adam ena ciana makiria maita kindu wanyita na it looks like magiciaranire brother na sister tutiko kana mafuku macio ha tukumagirira hagu nigetha at least the kid mwire Kenyans I do extensive research na utire kodita travelaga if I hear there is an information I need to make my position become strong. Utire kodita dia I pay the price. There kudogo weto Russia. There kudogo weto Malta. The only country a Bible ine with its value and the name Malta. Where do you kana ni kule country tawa Malta. Na ni kwa mundu weto
mundu gwito etakwate mundu gwito Paulo niko mathi kuma kiamukirwo wega muno kuria atambagwo ni nyoka atambagirwo kundu gwitagwo Maruta niko ndirathi mundu wa house tiga kianda mahende ure Daudi no ndiago tiga maretekire gukuhe passport ndaiguire makiurania riu ri ndaiguire makiurania makuhe passport ri yungithiurire ku ndigiura nikiwe no nirakire na consent ya mama wanyu then uria kiuria kire wenda kuria ni ngugatirira apostle na kwa ina kiuria tuandikie question if there is a question you want to ask right now, a question we are going to answer tukiumira ri ndeto tutina mihinya ri yothe uhoro wa maundu ma mathendekia na in fact wa metako in a very special way tondu andu ingi mako expectaga atiriri kana ma expectaga ati teke tuigue list ya andu acio no ucio ni twathie the purpose ndikia marauga ndikia yaumire kuria ndikia marauga magitira nonsense tondu meko expectaga tuge ngania ucio witagwo muriuka ucio witagwo rimu yes no nyita tondu tiria kurire ri tutigerire uri ari mararia tutari purpose ya riri tutimuria itui tutari purpose nginya muri urira yo yeah no nyita that's the purpose tu niko kindu kia bata kigongona kiria kirabararika ni kiriku ndigetha tuhoere kigongona kiu kimomoke yes ni wandu amatige ginya cama wa mo Yesu wana kunyuyi ni mundu agaruruke na uko mbere na tunatumia ingi muno masingo na matire na andu riu agithi na guku nyeni-ini uragithi gwika atia tukumaini komana mukorikori na ndo makubatara moragwo lesbian magi mane mari uragwo ni mekuragwo Ngai moraga Ngai arute wira wake etigo ndeuga maitiriria mwaki atawachoma sana Ngai arute wira wake tondu no uraugire matangatho acha kurokio kiundu kiundu go maratangatho riu ndui rucio wakwa kingi na all what we need to tuikare wega-ini wa Ngai na tunyihe moko-ini ma Ngai Ngai hari no ndu arauga Ngai hari ndu arenda gutwikira Ngai hari handu arenda gututwara na Ngai ni endete bururi wa Kenya tondu uria marageria kuhaka ndoro noguo bururi wa Kenya urekatia Ngai arathi authambitie nginya makanitha-ini ona ithuĩ twakorwo tutekurugama wega no tuguthambio wega biu no nyita ona wewe uragura biashara urandika ha maundu mari urandika no uguthambio the most important thing ni kumenya atiriri there is God in heaven na Ngai witu ni Ngai munene Ngai uturaga muoyo Ngai urari kuira Ngai wikuo muthi Ngai wikuo rucio na tugaga takandu a independent o toria gwatarie kiambereria no uria gutarie riu no uria gugakorwo magana-ini ma miaka amen naguo tugukirekereria tukiuga ni tugugicamania muthenya ucio ungi ni wihia wakwa ni wihia wakwa ma riu ningi ya uma na kulinga wihia riu ningi wihia uma riu oria waikoro riu ningi ati he kandu mauga ni ngandi mwihia ngandiki riu ri ma ni kuhera nguka kuhera mbere yaku ukwambia uthio gwekwe ngururia ni akathereki ni mauga ngururi ndukangururia meigua-ini acha kakauga atiriri muvia ni mwaganu tuhaya tukihunjia kirira kia mungi kiri ni twageria kuhaka kathereki giko muno akageragia kuhaka ikora ndihakikaga ati ngururia na ndukangururia meigua-ini tajita acha kakauga atiriri kamwana humburia githii giki giakwa niguo theba uku gacoka kauga atiriri mugaga ndiri yaka aya othe ni au ni akuba atiri uria ithe ndi mwana na ndi nyina othe mathirire ndeno yakwa twariaganu piu Ngai aturekere tu neguo tuiguire baba turekere na Ngai amwende riu ri tuthikiririe hau asante sana ni undu wa mathaa tuna twakinya thaa 4 cia utuku na ndagika 19 we watwandikira Ngai akurathime muno Ngai akwende muno hingo ciothe reke tugie na positive
comments Yeah. tutiukaga haha nigetha twiganithie tutikaga haha tondu twi special tutiukaga haha tondu ni twi muno ni knowledge karia kanini Ngai anjikirite ni kongeragia gushare na inywe na wagikorwo ni wona ni ndahitia handu tia ko ni correct na kunuma tondu ni unanuma ukiri mundu mukigu muno tondu ukiri agent ya ngoma na tondu ngoma ithe tu urumanaga ukiri mundu wa ngoma riu ri tia kunuma twandika to correct twire atiriri hathirio tondu that is the knowledge you are looking for reke tutuike positive reke tutuike caring and loving reke tutuike andu menogima participation kuikira YouTube-ini ri ti ukwenda kuonekana ati nurandikire YouTube-ini ni ureyona na andu ni uratredi nyamu igitredi no don't stoop too low. We love twiciana cia Ngai thuothe gutiri mundu special gutiri mundu important gutiri mundu ina bata gukira ari angi ithuothe turi ciana cia Ngai. We are the children of God and we love each other. Yes. May God bless you, may God guide you, may God prosper you. Haria hothe uri we uratwita nonsense Ngai akurathime aguteithie na wone gatoro kega ohote kurota na ndugakihure ndori uriri ni undu wa kurota ni undu wa gukorwo ni urumire wa ruingi na Ngai akuone haria uri na ne nginya mahindi maku no inde ungenda kuhurira thimu namba yakwa ni 0722 239 555 0722 239 555 tucemanagia nyumba etagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza no yo synagogue ikorogo niho twina kanitha etagwo synagogue na ni gorofa ya mbere etagwo mezzanine floor uke kuma Jumatatu nginya Kiumia 1-on-1 ni nyonaga andu na ngacemania na andu na tukabangana na andu. Ngai wa muya kwende na kurathime na akuhe gwitikirika maitho-ini ma andu ona maitho-ini make. Bye bye. Asante. God bless you so much.